muthenya uyu ni munene tuinamerera tuhae muthenya uyu ni munene tigane Ngai utekete wega tutikana kana gaito tagwo Njuguna tigane Ngai tigane Ngai Osiane Ngai Osiane Ngai Osiane Ngai Karibu sana mtoto wetu. Hai. Sasa. Thank you so very much. Classmate. Hello. Yes sir. Kama ni laita. Walisema ati utahangaika bado ukishamoka. Ndio. Huwezi hangaika miaka yote. Wakisema anaitwa Dennis Njuguna. Karibu sana. Mungu karibu. Uko mwisho nito. Thank you muno. Mwao nĩ ndĩmũĩ mũno ndanoga maita maingĩ mũno na ũrĩa tuokaga tiguo tuoka ũmũthĩ na tiguo mama ũrĩa tuokaga tiguo tuoka ũmũthĩ na nĩ mweka wega mũno nĩ gũka nĩ ingĩrĩgĩte gũka tene na tũkĩrĩ o hamwe no tũrĩcera rĩngĩ na tũrĩcera rĩu tũrĩingĩ makĩria mũno Njuguna thengio mũno nĩ kũnyitĩrĩra mams thengio mũno twanona andũ aingĩ mũno manaumagara magathiĩ magathũkũma na makariganĩrwo nĩ aciari ao amwe na makamatiga amwe ao na macũthagĩrĩrio nĩ tũgui ta rĩu thigũkũ ũguo makĩruga chapo no we nĩ nguona nĩ werutanĩirie ĩno tiyo nyũmba ingĩmenya Njuguna ĩno tiyo nyũmba ĩrĩa maikaraga in fact nyũmba ĩyo yarĩ somewhere handũ harĩa atigo yarĩ handũ harĩa ndiũ kana ĩkĩrĩ oho na ngwĩciria nĩ mũrona Njuguna nĩ amĩkire an effort hĩndĩ ĩyo ona ndoĩkaine mũno akoretwo hĩndĩ ambia kumĩra the first thing ĩrecirie aumĩra ũguo yarĩ gwakĩra nyina ona ndĩarĩ gwĩciria ũhoro wa kũrĩa ikaraga yarĩ gwakĩra nyina na tirĩ mwe kana merĩ Njuguna twanaria nake akanjĩra niĩ nĩ hoyagĩra mami agaikara wega ona nĩ muonaga rĩngĩ nĩ muonaga nĩ ikaraga ũguo akarurumũka ageciria ũhoro wa nyina so ingĩrwo ndute mũndũ ũmwe wendete aciari ake o ũrĩa mahana o ũrĩa mũmonaga Njuguna nĩ ũmwe wao na nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata wakwa ihinda iraihu so ũguo ndĩrauga nĩguo kũrĩ kwaria muno no njugire thengio nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Mũrero nĩ wega. Nĩ ndakiaria wega. Na nĩ aheana ka history kega na gaka no karũgendo Ngai arathi na mbere na gũtwara mũndũ gwĩtwo Dennis na nĩ tũretĩkia atĩ ithuĩ arata ake na arĩa mamũkuhĩrĩirie na nginya ona inyuĩ mũtanahota gũka mwĩ online karũgendo-inĩ gaka no tũgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩu. Mũndũ ũtwo mũhĩa. Wĩkĩra ũkaũndũ kuga nĩ wega ũkĩgarĩria andũ thutha ũyũ no ũrakinya mũrĩega inyuothe Mwathani agocwo akumio rĩngĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na ĩno ĩhaana nĩ ndata yakwa mũno ona itwamenyanire o kahinda sometimes back twĩkĩte maũndũ maingĩ mega moru no tugaga mũndũ njanjagwo na past yake Njuguna twanathiĩ nake kũndũ maũndũ makahĩtana tũkarũa no thaa ici tondũ Ngai nĩ atũcenjetie na tũgatuĩka ciũmbe ingĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũmũrahĩra mawĩko macio. Niĩ ndakinya gũkũ kwa Njuguna it's my first time na nĩ ndakena kuona ona nĩ athondekeire mami wao handũ na image ĩrĩa hihi andũ monaga cũkũra nayo niĩ ndoka gũkũ ndona ũndũ ũngĩ koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũka na mama shopping ya Christmas ya 5,000 ĩyo ngũtiga ndakũnengera na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ tia thoguo na nyũkwa nĩgetha kĩ matukũ maku maingĩhe na rĩu no rĩo rĩathani rĩrĩa rĩrĩa mũtungatĩri ũyũ yathanire rĩrĩ na kĩrĩkanĩro rĩrĩ na kĩrĩkanĩro mathanire 10 no he kenda gũtirĩ ũkoragwo kĩrĩrwo kĩndũ no rĩrĩa tia thoguo na nyũkwa nĩ rĩtwĩraga tia na thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe koguo kũrĩ andũ arĩa ethĩ mũratuona nĩ ngwenda mũrũmĩrĩre rĩathani rĩu tondũ no rĩo rĩgũtũma mũndũ akona kĩ
na matukũ maingĩ. Njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ, nĩ ndakena nĩ gũcera gũkũ gwa Cũkũra, Ngai wa muoya mũrathime. Amen. Very nice. Yona nĩ tũthiĩte wega ĩ? Castro na wetu na kaũndũ ũrenda kuga. Ndĩrakira ũguo ngona hena ũndũ wa ũkonio. Ndĩronio hena kaũndũ karagũtindĩka ũguo. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Castro, Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Na gũtangĩra ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Cũkũra nĩ mũrata wakwa mũno. Arĩ hakuhĩ gũtuĩka brother in law, coka gũgĩthũka. Koguo nĩ mũrata mũno. Tũthiaga na mbere na gũsupportiana, tũkamũsupport na tukamũsupport nake agatũsupport. Githĩ mũtionaga nĩ arutaga wĩra mwega? Ona thaa ici ararĩa kũrĩa ni sai. Rĩu tumefika tu sai hapa kwao, hata tujakula sai tu. Koguo Cũkũra nĩ arutaga wĩra mwega. Na nĩ wakiona nginya kambuni iria arutagĩra wĩra nĩ advertisaga wega mũno. Koguo tũgathiĩ na mbere na kũmwĩra keep up. Wanakorwo wĩna challenges nyingĩ mũno, no nake Ngai agagũteithia kũgũhatũra hau, tondũ nĩ wakĩmenya kũrĩa kĩara-inĩ challenges gũtirĩ no kũrĩa. Yes, koguo Ngai akũrathime mũno makĩria. Congratulations na mũtumia wa Cũkũra ya Nairobi, mũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mwĩkaga, tondũ ũguo nĩguo Ngai amũrathimĩire. Yes, on behalf of tũkĩrĩ na media nyingĩ mũno gũkũ, tũkĩte as Kikuyu Online Media, on behalf of Chumamoto TV, on behalf of mũndũ ũgwĩtwo Kikuyu Star, twĩna Nyarari ya Mũrang'a, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mombis TV, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kish Media, hena mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo, twĩna Kũrũria githĩ ndũkũmũhe ndagĩka ĩmwe tu, tondũ nĩ mũndũ tumĩte kũraihu mũno na Cũkũra. Twekaga Cũkũra interview na gũkũ, twamwethagĩra kũndũ na gũkũ mauti-inĩ nĩgetha tu akaumĩra. Koguo Ngai amũrathime mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, koguo ndakĩmwĩra. Thank you. Kamũira twarĩirio nĩ mũtumia the one and only Kũrũria. Kona auge kaũndũ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ makwa ti maingĩ magakorwo na maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Cũkũra ngatho, nĩ hau Ngai amũkinyĩtie, na ngĩgeria kũririkana harĩa Cũkũra aumĩte rĩ, kuma mĩaka ya 2018 2016 rĩrĩa arĩ kĩara-inĩ mĩaka-inĩ ĩyo, no njuge haha akinyĩte nĩ favor ya Ngai, tondũ nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ĩyo twageragia kũmwĩka interview bado arĩ kĩara-inĩ bado hĩndĩ ĩyo, na nĩ acokaga tũgacoka twaikaikara kidogo agacoka kĩara-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩra Cũkũra atĩ ũndũ ũyũ weka nĩ ũndũ wa mwanya mũno, ũgakũririkana mamu wanyu. Despite harũire mwanarua na mamu wanyu nĩ nyingĩ mũno, na ndũrĩ wakinya handũ ũkarĩria mamu wanyu ũru, ndũrĩ wamũteng'ũra, na ũmũthĩ nĩ woka kũmuonia atĩ kĩrĩa aciarire ũrĩa kwĩragwo gũciara ti gwĩka atĩa? Tikũmĩa. Na ngũcia mamu wao nĩ mũira atĩ nĩona nĩma gũciara ti gwĩka ũguo. Koguo Cũkũra nĩ njũĩ kuma mũthenya ũmũthĩ, tondũ mamu wanyu nake nĩ wakuga kaũndũ, nĩ njũĩ irathimo ciaku nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ. Then nĩ ũndũ wa mũico nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Ngai akũhete, ihinda rĩrĩ njata yaku Ngai amĩambararĩtie, mĩoe ĩta njĩra nayo ya kwambararia nginyagia bamĩrĩ yaku ya gũtwara handũ hau hangĩ. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makũhete mataro, na nĩ njũĩ online nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mega na moru, no niĩ no ngwĩre atĩ hĩndĩ yothe warũgama ũguo ũkaririkanaga harĩa umĩte na ũkaroraga harĩa ũthiĩte. Koguo ndũkanetikĩre kaũndũ ona kamwe gakũhĩngĩca njĩra-inĩ atĩ uge atĩ tondũ niĩ Cũkũra andũ othe nĩ mauga sahi kaũndũ ta kau kahana ta gagũkũgũithia. Aca, ririkanaga harĩa umĩte na harĩa ũthiĩte, na hĩndĩ yothe warũgama gĩcicio-inĩ gĩaku kĩroko werora ũguo ũkamenyaga niĩ Cũkũra I'm always the best. Koguo nĩ ngũkwendithĩria ihinda rĩega na njĩre mamu wanyu ũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo ũtũre wonete maciaro ma mwana waku. Ngai wa muoya mũrathime. Thank you so much Kũrũria nĩ ũndũ wa ciugo icio cia bata na cia mwanya. Nguona tũthiĩte o wega, kanya gaka ngwenda kũnengera mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo arĩ support nene mũno mũtũrĩre-inĩ wa Dennis, na ũrĩa aingĩ aitũ tugaga atĩ mũtumia ũcio nĩekaga atĩa, nĩ arutaga wĩra mwega na nĩ mũtumia wĩ ngoro njega. So Kezia, ũkorwo twarĩrie nĩgetha ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, gathabarĩ gaka rĩ ũrakona atĩa?
Murira. Kama leto ni kezia. Aibeni umurona sokora. Didi na maundu maingi no kugagai amurathime ni ugo mwirutira guturehe. Ni mam no ukira ni gwendete muno na ni uwi kwirugithia ni gwendete muno. Thengia ni no ngwire haria ndana kuhitiria ni ndu no turathi. Nigetha tuthie kuraihu. Na njire oni tuguthie kuraihu thengia wa wana witu. Niguo bye babe. Ya thengia ngai amurathi. Mũndũ irohe wega. Ndaragia mũno. Back in the system no rutete wĩra ũrĩa mũnene mũno wa kũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Dennis. Ũguo tũthiĩte o wega itiguo. Ngwenda tũrĩrio nĩ mam na mam arĩkia gũtwarĩria nĩ ũkorwo na ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ arĩa matũrugĩire kĩndũ kwa mwĩharĩrĩrie nĩgetha mũhoere kĩrĩa andũ magũkorwo makĩrũma tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo itiguo. So mam ũkorwo twarĩrie. Ndikai muone. Wega biũ. Wega kana tari twa kero. Ina tokana ni tu ragitwo. Ndakena muno. Kuona uguo mukite. Ngerega thauti. Tondu ndi ndakoma ngarota. Ngona ngarite ciciurite haha. Ndona ngirira ni kumaka. Toni ndi ndona na ndierigiriire ati ni ngona ngarite icio ni. Gũkũ no njũkĩrĩra mathiko na ti ta ici no angĩome kana igĩrĩ nĩ nderaga nĩ thengio na mũrathi na mwĩtwa mũrathi nĩ na Ngai wanyu. Amen. Amen. Thank you so much. Na mam ndaragia mũno no nĩ aria kĩrathi itiguo. Hena ciugo ndungata ya Ngai yauga haha na no cio ngwenda gwĩkĩra hinya atĩ gĩkĩ no kĩanjĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku Dennis, even to you mam. Gĩkĩ no kĩanjĩrĩria Ngai nĩ abangĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa gũkorwo akĩmwambarari namo. Nĩ ekũmũcenjeria mũtũrĩre, nĩ ekũmũcenjeria rĩtwa. Rĩu tũtiugaga ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi. Tũriugaga atĩ nĩ ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai ũndũ tũtonaga kana ũndũ mũndũ atangĩeciririe Ngai no eke. Ndungata ya Ngai nĩ auga no tũgũcoka haha rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhingũra nyũmba. Amen. Ũndũ ũcio ti mwega. Ũndũ ũcio ti mwega. Nĩ mũretĩkĩrania na niĩ atĩ nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ. Nĩgetha mwĩtĩkie nĩ tũgũcoka. Nĩwona mũbango ũcio wakinyanĩra. Rori ya mahiga ya mbere nĩ ĩgaita. Thengio mũno. Rori ya mbere nĩ ĩgaita. Na nĩ njũĩ atĩ ũyũ mũthuri tondũ nake nĩ etũmaga mũno nĩ mũndũ wa gwĩtũma. Wona twaria ũndũ ũcio na ciugo icio ndungata ya Ngai yaria haha ni ukuhinga na no tũgũcoka ihinda rĩtarĩ kũraihu tondũ nĩ tũĩ ngoro yaku Dennis nĩ kuona mathĩ ikarĩte wega na nĩ kuona ũcenjeirie mũtũrĩre wa mathĩ nĩ kũrĩa mumĩte na nĩ ũrĩa wanarĩa thĩna na nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ ũndũ ũcio noguo ũngĩhota gwĩkĩra mathĩ. Nĩ tũĩ wega atĩ nĩ wendete mam mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũ support ũndũ ũcio. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuuga na ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuongerera. No tũkorirwo he mũndũ twahingĩrĩrio kwenda kuuga ũndũ. Dakika ĩmwe tu tafadhali. Just 1 minute. Mobis Dennis Njuguna. Ithuĩ tũrakena mũno. Na reke njokere ũhoro ũcio. Dennis Njuguna ũkoragwo fan witũ. Kula Facebook, TikTok, na kũrĩa kũngĩ guothe thimũ ingĩraga. Nĩ ũkoragwo wĩ fan witũ. Nĩ tũkwendete mũno makĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ngĩenda gũkwĩra Dennis nĩ nderuta ũndũ ũmwe mũnene mũno na mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũikaraga gũkũ icagi-inĩ no nĩ tarĩkia kũmenya atĩ Ngai no arute mũndũ kuma kĩara-inĩ akwambatie ũtuĩke mũndũ wa kwendeka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra Njuguna nĩ tweruta ũndũ mũnene mũno na no twende gũgũkobia. Ngai akũrathime na agwĩke wega mũno na ũkinyĩre oro hau na hau ũgerete ndũgacenjie njĩra. Ũgĩe ndũgũ yaku na Mwathani. Ona ni nĩngũgĩa ndũgũ na Mwathani rĩu. Nĩ ndona Mwathani aka nĩ mwega. Nĩngũgĩa ndũgũ na Mwathani. Nĩ ndona Mwathani nĩ mwega. Ũgĩe ndũgũ na Mwathani nĩgetha maũndũ maku mothe mathi makĩagĩraga na mathiĩ makĩagĩraga na mathiĩ makĩgĩaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũigua twakena mũno on behalf ya andũ othe a Bombo na andũ othe arĩa tũkuaga nao. Niĩ nguaga na nduthi ngoragwo ndĩ boda boda na nĩ ngũmakinyĩria ngeithi na ndĩmere tuma nawe na ndĩmere o mũndũ harĩa arĩ ũrĩa wothe ũkũboraga na ũrĩa wothe ũĩ Dennis Njuguna athi na mbere na gũkũhoera ndũkanatũngwo nĩ thũ ona ĩmwe.
hau ugerete mundu wothe ainamie iru riake agakuhoyagira nigetha riria tugukuona guku ona ithu ni turakena muno na tukira Ngai ni wega mam reke ngwire muturire gutiri mundu tase Ngai gutiri mundu atagicenjeria muturire ona ithu ni agutucenjeria ni ndona undu munene muno ndiraria ta mundu muhonoku kwa ndagika-ini ino no ndirakinya hau ndirakinya hau no ni gukena ndakenera ri kuigua ndaigua wega muno na ndona haria mathi egucenjeria muturire ona ithuĩ tugucenjia uturo ri nigetha mathi haria Ngai ekumwambarariria tukorwo twi thiini ona ithuĩ twambararirio hau mathi akiambarario koguo mwacoka Nairobi muthii na ngeithi citu na Ngai wa moya murathime na amwikage wega haria hothe murithiaga murangai irathimo theri. Thank you. Tugatĩria we mũndũ ũrenda kũhonoka nĩ tuona nĩ erirĩte kũhonoka rĩu nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda ũrĩa mahana nguona ta tũkwarĩrio nĩ mũmbi ũkawarie kaũndũ on behalf of nĩgetha tigakorwo na favor agenda wega on behalf of ladies. Mũthenya goco ũhoro wanyu nĩkwega niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Mũmbi na ndĩ mũhonoku mũthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu kumagaria mũndũ gwĩtwo Dennis na mũtumia wake nĩ mũrata wakwa ona nĩ ndanamwĩka interview koguo ngakena mũno rĩrĩa ndona njata yaku yambararĩkĩte ũguo na ngagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na gĩtũma. So mam utore muno na ithuĩ nĩo tũrerirĩria gwĩka ũndũ ũyũ kũrĩ aciari aitũ koguo Ngai akũige mũno nĩgetha ona cũkũ rakinya nĩ gwaka no tũgoka. Thank you muno. Njĩtĩkĩriai tũkanya kau tũhingĩre hau rĩu tũkwarĩrio nĩ Dennis nake mũtumia wĩ harĩa atũhoithĩrie harie kiugo kĩmwe na atũhoithĩrie tũhingie ũndũ ũcio nĩguo Dennis. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ wa mbere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho niĩ ndikũ expectaga nĩtũgũka tũrĩ andũ aingĩ ũũ nĩ andũ augĩte ngũka gũcera ndĩ wiki ndahũrĩra mũndũ ũmwe thimũ no inyuothe muoka nĩ tondũ wa Ngai. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho na kuuga Ngai akũmũrathime Gitpath Ngai agũkũrathima mũno na kũrĩa ũrendia mĩgũnda ĩgũrwo biũ nĩ tondũ wa Ngai ti aingĩ mũno mangĩtĩkĩra kũnyiha ũguo na kũndehe kũndũ ta gũkũ. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ũyũ nĩ CEO wa kambuni ya Gitpath. Ndigwenda kũmũhe o karũgano kanini gakwa ngĩkarengarengaga ka thabarĩ ĩrĩa tũtwaranĩte na Ngai. Niĩ kwĩ mwaka-inĩ wa 2007 nĩrĩo ndaumire moko-inĩ ma mami witũ na nĩ kũra ndorire ndĩ mwana mũnini. Hĩndĩ mami witũ aikaraga na kũndũ gwĩtwo Orokarau na niĩ ndihithaga na njaragia ma nĩ tondũ nĩ nyendete mami witũ. Mami witũ nĩ anyuaga njohi na nĩ ndamũririe mũthenya ũmwe nĩkĩ gĩtũmaga anyue njohi. Tũikarĩte nake ũguo tondũ niĩ mami witũ kũmuona atanyuĩte njohi nĩ matukũ manini mũno. Mũthenya ũmwe tondũ ndĩmwendete nĩndendire kũmũria nĩkĩ gĩtũmaga mami witũ ũnyue njohi na mũtũrĩre witũ ũkaritũha ũũ. Nake akĩhe karũgano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ ngwenda ũmenye ona mami witũ akuire o akĩnyuaga nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũreretwo namo. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndakinya Nairobi tondũ ndaumire magũrũ kũrĩa ndarĩ ndathire ndĩna muoroto ũmwe atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngacoka gwitũ na nĩ ngacenjia mũtũrĩre wa mami witũ na mũthenya ũmwe nĩ akahonoka na nĩ agatiga kũnyua njohi. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa ndathire naguo Nairobi. Niĩ ndakinya Nairobi ndambire kũhũthĩra ndawa nyingĩ ngĩthiĩ ũguo nginya ndanarekia ngagũrũka rĩmwe nĩ muonaga ona ndegũrũkia ndikwenda rĩmwe rĩgĩthiĩ ũguo gĩgokĩra no Ngai nĩ ahũthĩrire favor ĩrĩa ahũthĩrire nayo. Tarekena for example Bishop Ben hĩndĩ twacemanĩtie nake ndĩ Cũkũra na mũthenya ũrĩa ndathire gũcemania nake ndĩ Cũkũra harĩa ndamũkorire harĩa Kameme TV hau njarĩ nĩ ndageretie gũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno kuhoya interview tondũ ndonaga aini makĩingĩra kũndũ na kũndũ magateithĩka. Rĩu niĩ nĩ ndendaga heo interview nĩgetha ndeithĩke. Mũthenya ũmwe nĩ ndathire ngĩcemania na Bishop Ben ngĩmwĩra ndĩ mũhũtu na nĩ ngwenda gũteithĩka na tondũ arĩ na ihenya mũno ambire akĩngũrĩra tũmarigũ twa kũrĩa na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩire marigũ macio kũrĩa ndathire kũria interview tondũ ndathire thiĩte Njata TV ndathire njĩtĩkĩrĩkĩte. Koguo na Bishop Ben harĩa ũrĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama na niĩ na ũkaheithia wĩra kwa Kabagara. Ngai arokũrathima mũno na gwĩke wega. Arĩ othe mwĩtĩkĩrĩte kũnyitĩrĩra kambuni ciothe nginya mũndũ ũgwĩtwo Ndama Nairobi Outpatient inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nyũmba ĩno mũrona haha content creators ndamĩakire na YouTube. Mbia ciakwa cia mbere ndarĩhwo cia YouTube ndarĩhirwo 500,000
ndirikanaga ndahingirwo nyũmba nĩgetha njake nyũmba ĩno. Mami witũ kũrĩa ndamũkorire hĩndĩ ĩyo ndoka gwaka nyũmba ĩno tondũ ndarĩ haha. Ndamũkorire ahingirwo nyũmba na hĩndĩ ĩyo arĩ mũrĩu mũno ekũndũ nja, na ciana ici citũ mũrona gũkũ cioetwo nĩ andũ kũngĩ cundũ kũngĩ magatuĩka ngombo, no hĩndĩ ndamwakĩire nyũmba ĩno ngĩcokanĩrĩria ciana citũ ciothe, na mũrona ĩyo ya mabati ũguo, no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ tondũ Ngai nĩatũrutire kanyũmba karĩa kĩharĩa ka ndoro agĩtũhe ĩno ya mabati. Ngai ũcio watũma ũmũthĩ njĩke shopping na ndehwo nĩ arata yothe, njĩtĩkĩtie nĩ ngũrũgamia nyũmba ya ihiga na njĩtĩkĩtie gũkũ ciana ici citũ ciothe no igatwarithia ngari. Na mami tũreke ngwĩre, we ndũkauma thĩ ĩno ũtatwarithĩtie TX. Nĩ ũgũtwarithia TX nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ watũrera na thĩna mũingĩ mũno na watũrera ũgĩtũmagĩrĩria atĩ mũthenya ũmwe no gũkagĩrĩra. Na ona niĩ mwenyewe ndieciragia haha ndĩ nĩ ngakinya, no wĩtĩkie kana ũrege ũgũikara nyũmba ya kifahari, wona ndũrĩthiaga wĩra, no ũrĩikaraga ũguo ũreherwo nĩ ciana ciaku, tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya na rĩtingĩingĩrĩrio nĩ mũndũ. Ngai aromũrathima inyuothe na Ngai amwĩke wega, bata no kwaga kũ give up. Ndũkanakue ngoro tani ũrĩa ndanenda gũkua ngoro. Ndiĩ nĩ kwĩgiginyania, ndanakua ngoro maita maingĩ mũno, no he handũ hakinyire ngiuga ndigakua ngoro, ndika give up. Ndaona ndarumwo na ndekwo atĩ ndikũmaka ngũthiĩ na mbere na kwamũkĩra irumi icio ta irio ciakwa, so niĩ ndĩaga irumi. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na ndĩmwendete. Thank you mũno. Gwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya ka history kau. Nĩ kega mũno tondũ nĩ ndona mũthuri ũcio waria haha araria na araria kuma ngoro thĩinĩ, tondũ nĩ oĩ bamĩrĩ ĩno, nĩ oĩ harĩa maumĩte na nĩ arona ũrĩa Ngai amekĩire. Tũretĩkia atĩrĩrĩ, no tuone ũndũ ũyũ ta wĩ mũnini, no gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kũrĩa Ngai agũkorwo agĩgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngwĩciria rĩu hau ũguo twakinya, mamu nĩ ũgũtwarĩria coke ũtũhingĩre na mahoya na ũhoere kĩrĩa gĩkũrĩo nĩgetha ũhoro ũcio tũũhingĩre hau, nĩguo? Thank you. Mũrĩega inyuothe. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo Jesũ. Amen. Niĩ njĩtagwo Hana kana nyina wa Teddy. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na gũtũririkana na iririkana rĩu mũtũririkanĩte narĩo. Niĩ ira ndiramenyaga kana Dennis nĩ egũka. Mamu wao nĩ arokire arangora njũria kaĩ njũrĩire ko ndĩramwĩra ĩ nĩ kũrwaria ndĩrarwarĩtie mwana na ndimĩtĩtwo maragwaruro last week ndagutĩirwo iyo. Anjĩra ũmũthĩ kamwana gakwa nĩ gegũka nĩ ngũkwenda ũke ũnyite guoko. Ndĩramwĩra rĩu gũkũ tũracinda nake. Ndacokia ngatho, Dennis nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũrĩ aciari, gwitũ no haha neighbor na Ngai akũrathime. Ũkiumagara ũgĩcoka Ngai akũririkanage. Na mũgeithie Bishop Ben sana, nĩ tũmuonaga kũrĩa gwĩ TV twothe twamuona, nĩ tũkenaga tũtirĩ twacemania nake. Mũtware ngeithi citũ mũmwĩre ona rĩrĩa arĩona chance oka gũtũgeithia, no tũrĩcokia ngatho mũno na tũigue nĩ twakena nĩ ũhoro ũcio. Ngai amũrathime. Mũtigũcoka ũguo mũrĩ ahũtu, nĩ tũkũmũrugĩire kanyamũ kanini na nĩ mũkũrathimwo mũkĩrĩanĩra na ithuĩ. Na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gũtũrehere thigũkũ. Tũrarĩ andũ matarĩ na rĩu twĩna cio nĩ ũndũ wanyu. Thank you very much. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani nĩ twacokia ngatho, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkinyia ageni aitũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũnene waku na kũmagitĩra mũthamaki. Nĩ wega mũthamaki wa muoyo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũtũhete tũkahota kũmarugĩra, twagĩtherithia moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ gũkĩrĩa reke gĩtuĩke gĩa kũrathima mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao Ngai. Makiumagara ũcokanie nao Ngai, ũmagitĩre na ũgitĩri waku. Na rĩrĩa tũkonana rĩngĩ na tũigue marĩ o tharama na nĩega Ngai, no tũgagũcokeria ngatho. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you so much. Ngwĩciria mamu nĩ ũgũtwerekera ũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra. Rĩu na mũndũ ũngĩigua ena bata, na haha nĩho hena ka ofici, na haha thutha. Karibuni sana. Kĩoro kĩna hau thutha.